Nĩndakũgeithia. Geithĩka, wĩ mwega? Mwathani agocwo, na marĩtwa njĩtagwo Maggie na ndĩ mũhonoku na nĩnyendete Kristo mũno makĩria na ndĩ haha tũthomithanie kiugo kĩa Ngai. Njugaga ndirĩ pastor no ndĩ mwana wa Ngai na ngakena mũno makĩria nĩgũkorwo atĩ Ngai nĩatũteithagia tukahota kuelewa kiugo gĩake. Like, okay, ndingiuga atĩ nĩndĩkĩũĩ biũ no ngene hau hanini njũĩ, nĩkĩo tu ngenda tukuoya ihinda rĩakwa tũgatuĩka a gũthoma kiugo gĩkĩ nawe nĩgetha tũmenye. Ona niĩ harĩ itoĩ ndathoma ngamenya tondũ kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩkĩerwo o mũthenya na no tũrathiĩ na mbere na Genesis na tu Genesis 37 na ingĩkwĩhoya mũno makĩria ũthikĩrĩrie video ĩno nginya mũico na nĩgetha ũtuĩke wa kũrathimwo. No reke twambĩrĩre na mahoya. Ngai Mũmbi wa thĩ na igũrũ, o we wombire indo iria ciothe tuonaga na maitho, Ngai nĩwe twathathaia Mwathani na twauga thengiũ mũno makĩria na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ tawe. Baba, indo iria ciothe tuonaga Ngai nĩ ciaku na indo iria twĩriragĩria Baba nĩ ciaku, na andũ aya marathikĩrĩria kiugo gĩkĩ o mũndũ hena maũndũ marĩa aragerera, maũndũ marĩa erirĩirie, maũndũ marĩa arahoya. Ngai cemania na maũndũ marĩa mothe marerirĩria me magũkũgocithia Baba, ũtuĩke tu wa kũmahingĩria tondũ wĩ mwĩhokeku mũno makĩria igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai ririkana YouTube channel ĩno Baba, reke kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre andũ arĩa othe Ngai ũngĩenda gĩtuĩke gĩa kũmakinyĩra na gĩtuĩke gĩa kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũ wa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. No tũrathiĩ tũgĩbundithagia rũgano rũrũ rwa ciana ici cirĩigĩre, tũgũciĩta ciana no nĩ athuri agima, metagwo Jakubu na Esau. Na rũgano rũrũ nĩ rũgano rwega mũno makĩria tondũ Esau nĩwe warĩ mũkũrũ, Jakubu arĩ wa kerĩ, no Jakubu nĩwe irĩ irathimo ciothe cia Esau. Na rĩu rĩ, nĩtũkĩte tuonete nginya ũrĩa ahikanĩirie ciana ciake, airĩtu a ciana ciake ũrĩa ikoretwo igĩkũra. Na rĩu twĩ rũgano-inĩ rwa Jusufu. Jusufu nĩ mwana wa Rakeri. Rakeri agĩire ciana igĩrĩ. Rakeri agĩũka gũkua aciarire Benjamin, no hau mbere nĩ aciarĩte mwana wĩtagwo Jusufu. Na twĩ rũgano rwa Jusufu tondũ rũgano rwa Jusufu nĩ rũgano rwega biũ na mũndũ arutaga naruo ũkona atĩ ona ũngĩgerera kũ o ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi, tondũ rũgano rwa Jakubu kũrĩa guothe maũndũ marĩa mothe agereirio nĩ Ngai na kwa hinya wake Ngai akamũhonokia. Athiĩ gwa Potifa akauma, agathiĩ njera akauma, agathiĩ rũgano rwake nginya kwendio gwake warĩ o mũbango wa Ngai. No rĩu rĩngĩ ithuĩ no tũkorwo tũkĩgerera maũndũ ũkeyũragia, ona ũndũ ũyũ ndĩragerera kweri no mũbango wa Ngai. But reke tũthome tũigue. Jakubu nĩatũrire bũrũri-inĩ ũrĩa ithe aikarĩte, nĩguo bũrũri wa Kaanani. Ũũ nĩguo ũhoro wa Jakubu. Jusufu arĩ mwanake mũnini wa mĩaka 17. Arĩithagia mbũri na marĩ na ariũ a ithe, ariũ a Biliha na ariũ a Zilpa, atumia a ithe. Nake agĩtwarĩra ithe wao ũhoro mũũru ũkoniĩ ariũ a ithe. Na rĩrĩ, Israeli nĩendete Jusufu gũkĩra ariũ arĩa angĩ ake othe tondũ amũciarire arĩ mũkũrũ na nĩamũtumithĩirie kanjũ ya goro ng'emie wega mũno. Na rĩrĩa ariũ a ithe monire atĩ ithe nĩamwendete kũmakĩra-rĩ, makĩmũmena na matingĩamwarĩrĩirie kiugo ona kĩmwe kĩega. Na nĩkĩo gũtuĩkaga atĩ mũciari ndũbatiĩ gũthutũkania ciana tondũ ciana ici ciothe nĩ ciaku. Ũtukũ ũmwe Jusufu nĩarotire kĩroto, na rĩrĩa erire ariũ a ithe ũhoro wakĩo makĩmũmena makĩria. Akĩmera atĩrĩrĩ, thikĩrĩriai ũhoro wa kĩroto gĩkĩ ndotete. Tũrohaga itia cia ngano tũrĩ mũgũnda-inĩ, na o rĩmwe gĩtia gĩakwa kĩrehanda na igũrũ, nacio itia cianyu irathiũrũrũkĩrĩria gĩakwa na irakĩinamĩrĩra. Ariũ a ithe makĩmũria atĩrĩ, anga nĩ ũrenda gũtũthamakĩra?
anga ti itherũ nĩ ũgũtwatha. Nao magĩkirĩrĩria kũmũmena nĩ ũndũ wa kĩroto kĩu gĩake na nĩ ũndũ wa ciugo ciake. Ningĩ Jakubu akĩrota kĩroto kĩngĩ na akĩra ariũ a ithe ũhoro wakĩo, akĩmera atĩrĩrĩ, thikĩrĩriai, ndĩrarotire kĩroto kĩngĩ na ihinda rĩrĩ ndĩrarotire riũa na mweri na njata 11 ikĩnyinamĩrĩra. Rĩrĩa erire ithe ona ariũ a ithe ũhoro ũcio, ithe akĩmũkũma akĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩ kĩroto kĩa mũthemba ũrĩkũ kĩu ũrotete? Anga nyũkwa na niĩ na ariũ a thoguo nĩ tũgoka na tũinamĩrĩre thĩ mbere yaku. Ariũ a ithe nĩ mamũiguĩrĩire ũiru, no ithe agĩikara agĩciragia ũhoro wa iroto icio. Na rĩrĩ, ariũ a ithe nĩ mathiĩte kũrĩithia mbũri cia ithe wao gũkuhĩ na Shekemu. Nake Isiraeli akĩra Jusufu atĩrĩ, o ta ũrĩa ũĩ, ariũ a thoguo nĩ mararĩithia mbũri gũkuhĩ na Shekemu. Ũka nĩngũgũtũma kũrĩ o. Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, ũguo noguo. Nĩ ũndũ ũcio Isiraeli akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũkarore kana ariũ a thoguo marĩ oho wega, o ũndũ ũmwe wa mbũri na ũnjokerie ũhoro. Nake akĩmũtũma kuuma gĩtuamba-inĩ kĩa Hebironi. Rĩrĩa Jusufu akinyire Shekemu, mũndũ ũmwe akĩmuona akĩũrũra mĩgũnda-inĩ, akĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũracaria? Nake Jusufu agĩcokia atĩrĩrĩ, nĩ ariũ a baba ndĩracaria, no ũnjĩre kũrĩa mararĩithĩria mbũri ciao. Mũndũ ũcio akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, nĩ moimĩte gũkũ, ndĩraiguire makiuga atĩrĩ, rekei tũthiĩ Dothani. Nĩ ũndũ ũcio Jusufu akĩrũmĩrĩra ariũ a ithe na akĩmakora hakuhĩ na Dothani. Nao makĩmuona arĩ haraya na atanakinya harĩa marĩ, magĩciria kũmũũraga. Makĩĩrana atĩrĩrĩ, mũroti ũrĩa nĩokĩte. Mũroti tondũ nĩ ũrĩa agĩtũraga meraga iroto nyingĩ. Mũroti ũrĩa rĩ nĩokĩte. Nĩtũkĩone ũrĩa iroto mũroti ũrĩa rĩ nĩokĩte. Ũkai, rekei tũmũũrage na tũmũikie irima rĩmwe rĩa maya na tuge atĩrĩ nĩ nyamũ njũru ĩmũrĩte. Nĩtũkĩone ũrĩa iroto icio ciake ikahinga. No rĩrĩa Rubeni aiguire ũguo, akĩgeria kũhonokia Jusufu kuma moko-inĩ mao, akiuga atĩrĩ, rekei tũtige kũmũũraga, mũtigaite thakame, mũikie irima-inĩ rĩrĩ rĩ gũkũ werũ-inĩ, no mũtikamwĩke ũũru. Rubeni oigaga ũguo nĩgetha amũhonokie kuma kũrĩ o, nĩguo amũcokie kũrĩ ithe. Na rĩrĩa Jusufu akinyire harĩ ariũ a ithe, makĩmũruta kanjũ yake ĩrĩa ekĩrĩte, o ĩrĩa yarĩ ya goro na ng'emie wega mũno. Makĩmũnyita makĩmũikia irima rĩu. Na rĩrĩ, irima rĩu rĩarĩ rĩũmũ, rĩtiarĩ na maĩ. Magĩcoka magĩikara thĩ kũrĩa irio ciao. Magĩthiĩra magĩtira maitho makĩona gĩkundi kĩnene kĩa Aishumaeli gĩgĩũka kiumĩte Gileadi. Ngamĩra ciao ciakuithĩtio mahuti manungi wega na ubani na ũũkĩ wa ngoma ũrĩa wetagwo manemane, na maikũrũkĩte mathiĩ matware indo icio Misiri. Juda akĩĩra ariũ a ithe atĩrĩ, nĩ umithio ũrĩkũ tũkuona tũngĩũraga mũrũ wa ithe witũ na tũhithe gĩkuũ gĩake? Rekei tũmwendie. Aishumaeli aya no tũtikamwĩke ũũru na moko maitũ, tondũ ũyũ nĩ mũrũ wa ithe witũ, tũrĩ o mũthirimo ũmwe na thakame o ĩmwe. Nao ariũ a ithe magĩtĩkĩra. Nĩ ũndũ ũcio, hĩndĩ ĩrĩa onjorithia acio Amidiani mahĩtũkagĩra hau, ariũ a ithe makĩruta Jusufu irima na makĩmwendia cekeri 20 cia betha. Cekeri 20 cia betha kũrĩ Ishumaeli acio.
a Ismaeli acio, nao makĩmũtwara Misiri. Rĩrĩa Rubeni acokire irima-inĩ na akĩona atĩ Jusufu ndarĩ ho, agĩtembũranga nguo ciake, agĩcoka kũrĩ ariũ a ithe, akĩmera atĩrĩrĩ, kamwana karĩa gatirĩ ho, niĩ ngwĩka atĩa? Nao makĩoya kanjũ ya Jusufu, magĩthĩnja mbũri na magĩtobokia kanjũ ĩyo thĩinĩ wa thakame ĩyo. Magĩcoka makĩoya kanjũ ĩyo yagemetio, makĩmĩtwarĩra ithe wao, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, kanjũ ĩno nĩ kũmĩona tũramĩonire, mĩrore wega wone kana hihi nĩ kanjũ ĩrĩa ya mũrũguo. Nake akĩmenya, akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kanjũ ya mũrũ wakwa, nyamũ njũru nĩ ĩmũrĩte, ti itherũ Jusufu nĩ arĩkĩtie kũragwo. Agatambũra nguo icunjĩ. Ningĩ Jakubu agĩtembũranga nguo ciake, agĩkĩra nguo ya ikũnia na agĩcakaĩra mũriũ matukũ maingĩ. Ariũ ake othe na airĩtu ake magĩũka kũmũhoreria, no akĩrega kũhorerio, akiuga atĩrĩ, aca, ngathiĩ mbĩrĩra-inĩ kũrĩ mũrũ wakwa ngĩrĩraga. Nĩ ũndũ ũcio ithe agĩthiĩ na mbere kũmũrĩrĩra. Nao Amidiani acio makĩendia Jusufu kũu Misiri kũrĩ Potifa, ũmwe wa anene a Firaũni, nake arĩ mũrũgamĩrĩri wa arangĩri a Firaũni. Nĩ hĩndĩ twambĩrĩria rũgano rwega rwa Jusufu. Reke ngwĩre Bibilia-inĩ nĩ andũ aigana mendetio Jesũ, no ũyũ nĩ ũngĩ, na tũgĩthoma nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga kana he mũndũ ũngĩ wendirio. Jusufu nĩ endirio cekeri 20 cia betha. Reke Jesũ nĩ endirio silver cigana? 30. Jesũ nĩ endirio, na rĩu ũyũ nĩ Jusufu nĩ endio, na nĩ twambĩrĩria rũgano rwake. Na ingĩkwĩhoya tũthikĩrĩrie rũgano rũrũ nginya mũico. Nĩ twarĩkia Genesis 37, ndĩmũkene mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ tũrathoma rũgano rũrũ na mũndũ agathiĩ unaenda ukielewa, ukonaga haija. Koguo naniĩ maũndũ marĩa ndĩrona mũtũrĩre-inĩ wakwa batiĩ kũgoca Ngai, like ona me moru na mahiana atĩ ũkagoca Ngai. Ndĩmũkene mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe nginya mũico, na reke tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na kũmwĩhoka mũno makĩria. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ, bye bye.